Kũrũmĩrĩra mĩiyũro ya maĩ ma mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kura gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩtiga makiri ma Akenya magĩtangĩka nĩ ũndũ wa gũthamio kuma mĩciĩ-inĩ yao, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ aiguĩte kĩrĩro kĩa aikari a mwena wa Kĩamaiko, Mathare na kũmatwarĩra ũteithio wa irio, mbeca hamwe na indo ta mĩkondoro. Akĩaria arĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Valley Bridge kũrĩa agũcereire aikari aya arĩa kwa ihinda rĩrĩ methete ũrigitwo thukuru-inĩ ĩno kumana na gũthamio mĩciĩ-inĩ ya Gachagua augĩte atĩ rĩrĩ thukuru ciĩrĩgĩrĩirwo kũhingũrwo rũciũ, thirikari ĩrĩ na mĩbango ya gũthamia arĩa methete wĩigitwo thukuru-inĩ ĩno na kumethera gĩikaro kĩngĩ. Lazima tufungue mashule yetu ndio watoto wetu waweze kusoma. Kwa hivyo tumekubaliana wale wote ambaye wako kwa mashule tutakuwa tukiwauliza kwa heshima, tutawasaidia, relocate hawa pahali kwingine. Gachagua nĩ ĩkĩtie rĩtana kũrĩ Akenya gũkorwo makĩmenyerera hĩndĩ ĩno ya mĩiyũro, akĩũria arĩa othe maikaraga hakuhĩ na njũĩ gũkorwo magĩthama nĩguo kũgitĩra mĩoyo yao. That Kenyans should not dare nature because they will be the loser. Gachagua augĩte atĩ nĩ agũkorwo akĩrũmĩrĩra waki wa ndaraca iria irĩ kaunti ya Nairobi hamwe na kũnyitanĩra na rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ nĩguo kũrehera ndawa aikari a Kĩamaiko arĩa mangĩkorwo magĩthĩnio nĩ mũrimũ wa malaria kana cholera. KURA, Kenya Urban Roads Authority, to reconstruct 26 bridges within the city of Nairobi. Health ndio waweze kununua madawa ya kuzuia magonjwa kama ile ya cholera na ile ya malaria. MCA wa Kĩamaiko augĩte atĩ nĩ maretĩkania na thirikari harĩ gwakwo kwa nyũmba cia raithi, kuona atĩ angĩkorwo nyũmba ici nĩ cirakĩtwo hathara ta ĩno ndĩngĩronekire. Tumekubali mambo ya affordable housing. Nataka ndose asikie. Affordable housing kwa sababu kama tungekuwa na hizo nyumba za affordable housing, Your Excellency, hili janga alingetupata. Atongoria arĩa maranĩire na andĩki a mohoro nĩ magathĩrĩire mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ nĩ kũmacerera matũũra-inĩ na gũthikĩrĩria makayana mathĩna marĩa aikari a Kĩamaiko maragerera. Enda ground unasikia wale leaders ambao wako ground. Kũngĩ nakuo mũtumia wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Pastor Dorcas Rigathĩ nĩ acerete mwena wa Mathare thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mathare ya rũgongo kũrĩa aheanĩte ũteithio wa irio kũrĩ aikari arĩa mahutĩtio nĩ mũiyũro. Arĩa magunĩkire na ũteithio ũyũ nĩ makenereire atongoria aya gũkũ gĩkeno kĩao gĩtingĩhithĩkire kuma thio ciao. Ribotera Mũthingi TV, Geto Wambui wa